Magana ma Akenya aria marathie na mbere na kurwara murimu wa COVID-19 o muthenya nio maigite aingi na wagagu wa ndumiriri iria President Uhuru Kenyatta akaheana igi murimu wa COVID-19. Guku aingi makiurwo ni mawira mao aria matigaririirwo na handu mangi matha marauga ni kuru gukira mbere. Turaiga nyingi ahinga ringi nitukumia muno tondu kinya rent tau thaici ndina thiri wa rent riu ndaigua ngari hatia riu ahinga ringi nigukorwo kwinoma. No na gutuika woni wa aingi ni President ahinge bururi niguo murimu uyu uhote kuhitanwo naguo. Kiuria kiria kirahura ngengere meciria-ini mao ni kiria mangiria wona kwahingwo no numirire uria mawatho marauga no ingiaga gia kuria no nyume ngethe ndie na nengere ciana ciakwa. Thirikari ingiciria kuhinga ri no gukorwo kwina thina muingi muno ona nigo gukinya handu akora magikorwo mari aingi muno tondu tutirigitikira nyonage we ni uraria no nie ndiraria na ndietikira gukuira nyumba nikabangiuragwo ni murimu na kuu barabara no korwo no kuhingwo na tuheo gia kuria ate mwananchi ne haria mucii ni aramenya ena gia kuria kire kumurugamirira handu wa guikara haria mucii okue ni ngaragu. Uhoti wa thirikari wa kuhonia Kenya kungikinyaniria ati bururi ni wahingwo niguo aingi marauga ugutuithania kana Kenya ni megwitikira guikara mucii niguo murimu uyu utige gutamba kana sha. Ageria uria kuhota arore uria angituteithia ithui tukorwo na irio tondu twa depend na kugurirwo tutiragurirwo andu mathiothe. Korwo thirikari no ihote kuhinga nenengere mwananchi uria utari no hoti wa kwihe irio cia kumurugamirira ihinda riria kuhinga iyo no ikorwo i option njega na no ihote kunina murimu uyu uhukite makiria. Woni wakwa uri ingiona ni undu wa kugitira ciana citu na kugitira family citu na kugitira na andu aria angi twinao nikabona miaka ingiamba kuhingwo ringi andu mambe macokane mai kaunti ciao. Na guku andu makiria ma 16,000 makirwara gukinyiria riu na guoya wa kuihura kwa mathibitari guku bururi-ini. Akenya riu metereire mucemanio uria President erigiriirwo gugakorwo naguo na magavana na itua riria rigakinyanirio ria kuhonokia bururi. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Gathoni wa Jehia.